Ohana atia. Tondu ni urageire nda. You are pregnant. Nini ndirakwira gogi. Kanitha gaka kahori. Mathie kirima-ini matiaga thimu. Kanitha karibu. Kanitha gorino. Tie gorino. Kanitha yao no ya gitambaya. Ndire ndanyita wega niki gitumaga mathire maini. Rimwe githaka no ni mahoya. Okay. Riu matioyaga. Uguo ni umuhurire. Nigerete maita ta matatu uguo. Ndanoya. Niguo. Gereno. Ndakwirogera eno njoki. Nduguthie. Niko njoke nyumba. Tugugika atia na nyakigire. Njoki ushapata mimba. Niguo wanjika we njoki we. Riu ri reke menye uria ngukurugira. Ni ngumwira njoki eku. Reke ndigakore na thiini gatanoka kuri we. Ndage kega githome ithio na ndura ne kaire tukoge ma ni reke ngurire kega githome ngakena muno na ndimwite muri andu a family muone njoki agite Tata ni ndirari gokinya uria ngeka KCPE na nona thaici day form 3 ni ona ndi mutukanire ndio ya ngeka tukamake kuika atia tata tajira kigerio ni ugwika ona andu meka kigerio mai maternity ni ma tukamake ona tukamake andu maguthikira Chuma kwaza au niho haramakia ikithi cukuru matinde makinyona acha tiga ni rita ria mbere maguthikirira no wakinya mieri 5 6 ri ngina wage mwana ana magakorwo mariganirwo wena matata niguo ni Ito tiga kumaka tiga kumaka kairitu gaitu tiga kumaka wenda niguteithirite haha nukundeithia ndi haha nigukuhe mkiria nigukuhe comfort don't worry sindio you still have a bright future in front of you yani ndio tata mani ndiraiga uria kugeigure kugeigu tikura ati no woro uguo ukigithoma ona in the next another years wenda gucoka cukuru ri ukigicoka cukuru ndona hata muturire wakwa wakinya muico acha tiga kumaka riu niki kirakumaki as long as your dad and your mom ni maraguteithia ri na they will understand you utire uramaka niki riu ni undu wa andu uria mekuga acha tiga kumaka Joki tatiga kumaka ni gutiga kumaka ri ona ni gwiciria horo ucio wa cukuru ndirete ndatiti ucoka cukuru to ni ndiraconoka asa na ndukarire na ndukehe stress ni undu wa mundu itiguo ini sawa ruri ithio kirute tukuo toto ndirana tukunyitite ana wikire tukuo turaku turegeru hanini itiguo sawa no kinya tumai ni kunywa nie nawe maundu maitu ni atakire ho no tuhote kuhinga gwaiti ayugurukaga we ndigurukaga akirikiri maini gutire ri undu ekumenya riwe na kuri ari reke maundu matherere gutherera we nduri hakiri we ndakura ndi sindwe sana ndakuria kutigane sindwe sana ande uguthie we atakire kuo acha ndari kuo acha gikwenda riu we no nyingirie maundu mageri-ini we atakire kuo ririe kundu reke tuhingage na riu atari kuo ri tutingire ndakuririe uhoro wakwa nawe ni ndaninire oi sasa asama situ nawe ni ndaninire ndikumuaga riu njage kurihwo na ningi maya mangi mathuke we nduri hakiri na ni kama unavutanga bagi
Ha? No angeria ndakinyuage ngumbukaga. We riu ni ndiro ni guthukiria nginya kihiko no menye nginya Macio wathukire tena no reko. Nginya iniro waku we guku. Ureko. No we kazi ni yake akire guku. Atia guku. Ni ona ngugithia nduka kugira kindu angika ati. Riu ni no ruga hihi. By the way ri ndugakimwire Ngai by the way. Atiriri tondu hau ni kuguceti no raruga. Uguthie riko kuruga wanjokie ku. By the way. No urugire. Kushikwa nakuo na ndiruga nani yes Ngai kuruga we ni gukihitha White kazi ni yake ndakamenye tu yundu na White hau no hithe sawa sawa ndakana giki ndakamenye no nyendie kinugu giki kaba inukite we ndikwihokaga we ukiri wa munua uguthie unyendie asa maidie na ithe tutiaria ni ngukira ni ngukira hadi kure ni ngukiria ro ni ngukira ndikure kamenye ona hati no nginya tuge White ni ukiwene ndukoragwo wi mũru tiga nĩ mũcene ndukoragwo wĩ cirĩku-inĩ kĩũru no ndirĩ na bata nawe ndirakwĩhoka tafadhali ndirakwĩhoka babe rĩu nĩkĩ ningĩ rĩu waka kũnjĩhoka rĩ gĩthiĩ riko ũkaruge kwa ndati atĩ kuga ndingĩruga by the way ndingĩruga no wananyuma na rĩu mũtumia wa Ngai akuaga atĩ reke ngũteithie tũndũ tũngĩ ta tũu nĩ ũndũ wa mĩena ĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩena ĩngĩ reke tũteithie maũndũ nĩ gũteithania tũteithanie tũteithanie Njoki nĩ ndakiona gakuo nĩ kega ĩ nĩ ngũrie rĩ ũhoro wa mwanake ũyũ nĩ waku Batatari. Mwanake ũcio rĩ aikaraga gĩcagi na nyũmba yao ya gĩcagi rĩ akorwo na mũtĩ ndĩkagwe. Madutige gutheka tata ngwerete. Ndinatheka. Ate ya gũtirwo. Ĩni arabu rĩ rĩu kũrĩa ikaraga gũkũ taũni rĩ kũrĩa ndathia ũcemani nake rĩ aikaraga bed sitter rĩu niĩ anjĩrĩte nĩ yake. Rĩu rĩ niĩ rĩrĩa ndanyitire ihu rĩ ngĩthiĩ ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũritũ amenye ũrĩa kũhihia. Akiambia kũnjĩra atĩ nginya nyũmba ĩyo ikaraga rĩ atĩ ti yake atĩ makomboranire na mama wao na atĩ marutaga wĩra wa gũbokera indo atĩ rĩrĩa andũ mathama. Rĩu nona nginya nyũmba ĩrĩa ikaraga atĩ ti yake na noigua nginya ya gĩcagi nĩ gũtira atirĩte. Rĩu niĩ mandarigirwo ũrĩa gwĩka matata tiga gũteka. Ũcio rĩu niĩ mwanake twarĩ nake. Yani ndeciragia onani nĩ mũndũ. Rĩu ngĩcoka ngĩkora kumbe mathĩna onena maingĩ gũkĩra marĩa ndĩ namo. Ũcio niĩ tũrarĩ nake tata. Ndĩreciria nĩ mwanake angĩgũteithia. Ndangĩndeithia ndarĩ kanyamũ ũcio. Baba wanyu nake augire atĩ after aigua ũhoro ũcio wothe. Kai, tũtige kũũria. Na gũkũ twahũrĩtwo mbara ya gĩthigithania. Ndakwĩra ũikare thĩ. Ũkĩhũrĩra mwana nĩndarega ũhũrĩra mwana. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ. Nĩndarega ũhũrĩra. Kaba ũhũre ndũkahũre mwana. Kaba ũhũre. Tambokithie kanua kau. Ndĩrenda gũkũũria atĩrĩrĩ Njoki. Nĩ nyendetie ng'ombe mũciĩ ũyũ thome. Nduga ikana saga tũtũ gaka. Nĩ rendirie kĩeya. Na gũkũ rumuruti. Uthome. Nĩkĩ gĩkĩ ndĩrenda kuona haha. Nĩ kũimba dadi. Ndakũra mama wanjĩra rĩngĩ kamwĩra njĩra rĩngĩ nĩ kũimba nĩ ngũmũgera ngero. Mwĩra nĩ mboco. Kuona ndĩramũria atĩrĩrĩ kwanja. Mũkwenda gĩkuũ kĩrĩkũ? Ngĩagũtema nguona bangai. Gĩa mũcinwo ngwatie nyũmba ĩno. Mũkwenda gĩkuũ kĩrĩkũ? Baba Njoki. Tabai mũnjĩre ma nĩ nda kana ti nda. Nĩ mboco baba Njoki. Mwanjĩra nĩ mboco rĩngĩ reke njũke. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ. Songa huko. Ndĩrenda gũkũũria atĩrĩrĩ. Nĩ ihu wĩna rĩ? Na wahitha nĩ ngũkwanũra we. Dadi ndona. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ndũkũhũrĩra mwana ndagũthaitha. Wĩna rĩo? Na ũgatue ndiramenya. Nĩ kũhũna. Gĩtiguo. Hii ni kushiba. Atĩrĩrĩ nĩ rĩao. Nĩ rĩao. Ni ya nani? Niko kuulia rĩngĩ. Rehe musibe. Ni ati ũramwĩka. Unamfanya nini hapa? Ndio mwana karire akire kasharire. Ndio mwana karire baba Njoki. Ũguo mũthondekete nĩ ni itaramenyaga na agakoma agaikara toro. Atĩ haro. Kai. Haro ya mwĩrĩ kana haro ya gĩthigithanio niĩ ndiendaga kũririkana mũthenya ũcio. Baba atũhũrire ma.
ndio nginya ndĩ mũritũma. Nginya mami wanyu. Atũhũrire ithuothe twahũrithanagio ũguo nginya na rũthingo. Wa? Twahũrirwo mbara. Mbara kana mbara. Tafani, now nĩ ngũmũ-understand. No nginya nĩ arakarĩte. Atũhũre mbara ĩhana ya gĩthigithanio we. Kũhũra rĩ. Nĩ imagine mbara tata aratũhũra ithuerĩ nginya nĩ hakuhĩ ũkage gũtũteithia. Wa? Nĩ andonete nginya ta cenjia mũthenya ũcio. Ndionaga tarĩ baba. Karĩ nginya mũhũre. No nginya mũhũre. Atũhũrire atĩ to nginya nĩ twamũhithaga maũndũ mau. Nomenya nderĩte mami ndakamwĩre rĩu nĩ ũndũ wa marakara mau na kũmenya arabu ĩciragia no ndĩrathoma rĩ. Rĩu no nonire nginya mami nĩ kũhithĩrĩra arahithĩrĩra mahĩtia tarĩ we ũnyonetie mahĩtia. Ndakwĩra twahũrirwo mũthenya ũcio ma. Twahũrirwo nginya tũgĩetha gwa gũkoma. Kanjũgua agũrũkaga. Andũ tige kũria kũgũrũka ka mũthenya ũcio tuonaga nginya ta acereirwo nĩ ngoma. Ngai twahũrirwo mbara. Ũyũ baba ũkuonaga haha. Akamũhũra. Nĩ ũndũ waku kũgĩa ihu. Ndikageria rĩngĩ. Ũrĩa ndonire mũthenya ũcio ndikanenda wĩcokere. Niĩ ndikwenda gũkũ tafadhali. Nĩkĩ? No ũkanjambithia ũkarega ũheane Ithe tũtiakorwo twaria baby. Aca, rĩu no ũranjĩta baby. Kazi ni ya mutumia gũkũ. Ndarĩ ũndũ kae nake. Nikita thiĩ tafadhali. Niĩ ndirathiĩ. Aca. Naiga nĩ ũgũthiĩ. Aca, ndirathiĩ. Akai mũtige rũgamai ũguo. Nĩkĩ mũrorania nĩkĩ mũranyitana andũ ĩ. Nĩkĩ njogu nĩ ndũĩ nĩkĩ. Ũũ nĩguo wĩkaga wanjokia uma itiguo. Ũyũ rĩ na nĩ mũrugi. Ngũmwĩtĩte tondũ athuri tũtigĩthiaga riko rĩ. Oke agĩkũrugĩre. Mũrugi ena nginya kĩrĩa hanyi gũkũ. Ndĩ mũrugi nĩ mbũkĩte kũruga. Ũkũrugaga andũ ĩ. Tondũ ndĩrakĩona nginya we nĩ ũraruga rĩu nĩ ndĩrakĩona. Njogu gwakwa nĩkĩ kĩũru na kũruga. Ũũ nĩguo wĩkaga. Ici wanjoki no nginya kũmenya. Aca ndũkamenya. Aca ũrenda gũthũkia mũciĩ waku. Nĩkĩo nginya arathi mahoya. Nĩkĩo arathi nginya kĩrĩma-inĩ kũhoya itiguo. Aca we. Nĩkĩo ũrangina ndũngĩconoka. Ndĩ gũkũ nyũmba na nĩkĩ ndĩrarigwo nĩkĩ mũranyitanyita nĩkĩ. Ũyũ egwĩkaga ũguo ĩ tũkũgucanagia tondũ we nginya ndũngĩconoka nginya ndĩ haha ndũngĩconoka nĩguo. My friend kĩ? Nĩrwo ndĩ mũrugi. Mũrugi ndũĩ. Nĩ mbũkĩte kũruga. Uma. Na hihi nĩ we ũ? Ũrenda kũmenya ndĩ ũ? Uma. Kazi ni ya mutumia. Uma. Kazi ni ya mutumia nĩ nĩkĩ ũratinda ũkĩmwĩra njogu nyina njoke menya ndeto ici. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ onake amũkore o kĩrĩma-inĩ kũu. Nĩ ndũkĩmwĩra ume. Nĩ kaba ũthiĩte kĩrĩma-inĩ. Thiĩ kĩrĩma-inĩ. Kahoe. Thiĩ kĩrĩma-inĩ we. Nawe ũrenda kũmũbuata ndũngĩmũbuate. Mũbuate njĩra na njoki. Gũkũ akĩrĩ gwakwa. Nĩ gwaku. Koguo okorwo nĩ gwaku rĩ. Okorwo nĩ gwaku rĩ. Wĩke mĩtugo ũreka nginya mbere yakwa ĩ. Aca ndiakũnyita ndũĩ. Oguo ũramũnyitanyita nĩguo ũranyita. Aca nĩtũcoke twarie. Twarie andũ. Cousin. Nĩ anga gũkwara ndigũikara. Aca cousin nĩtũthiĩ twarĩrie nyũmba. Tũthiĩ twarĩrie nyũmba please. Emerito, monsieur. Gũtirĩ ũru, karibu chai. Ai, asante. Rĩu kũrĩa ũgĩtũhunjĩria rĩ. Ũratwĩra Jesũ nĩwe mũgate wa muoyo. Ndwambe ũrĩa ũyũ wĩ gũkũ. Na rĩu ũyũ ũroneka rĩ. Tũtiaragia ũhoro wa mũgate ũyũ. Oragia ũhoro wa mwĩrĩ wa Jesũ. Wĩthece ngano. Ĩno ĩtagwo ngano. No tũgũkĩmĩrĩa tondũ rĩrĩ. Nĩ ya mwĩrĩ. Nĩ ndugaga atĩrĩrĩ. Haha tũhunjagĩria Sunday ũgatwĩra Jesũ nowe mũgate wa muoyo. Niĩ ngiuga rĩrĩa ũrĩũkaga gũkũ mũgate ndũrĩagaga. Naguo ũndũ ũcio ndũkoĩ wa maheni. Tũkĩaria ũhoro wa mũgate rĩ. Mũgate ũyũ mũndũ arĩaga nĩgetha eke atĩa? Ahũne. Rĩu nake Jesũ rĩ. Nĩwe mũgate wake wa muoyo. Arĩkia kũingĩra thĩinĩ waku rĩ. Ũkagĩa na muoyo. Ũguo ti gwetera twetereire muoyo. Wĩgwatagĩra muoyo ndagĩka ĩrĩkũ? Ndagĩka ĩyo. Tondũ mwene muoyo nĩeka atĩa? Aingĩra thĩinĩ waku. Nĩguo. Rĩu rĩ, niĩ ona gĩtũmi kĩa ngwĩte rĩ. Nĩ maũndũ maya. Wa mbere rĩ, mũtumia wakwa ndakĩrĩ gũkũ. Niĩ ndĩkũheo ũhoro wa kĩrĩma. Rĩrĩa wacoka wanjĩra we ndũrĩ kĩrĩma-inĩ rĩ, tĩ mahoya rĩ, ndamaka.
Ndari gwatiriri. Kamutumia uyu arangu atia. How is she carrying me? Tondu riri. Njoki ni ucio enanda. No cio ni saitani uragicerire hau. Tono ndikigire ucio ni wira wa saitani. Nyina nake ri. Thimu ri ekomteja. Njoke nguhurire we pastor ni uroneka. No we ri. Uria ekwira mwana athiite kirima-ini ri. Urenda kunjira kiu ni kirima athiite. Kaundu kau ni kanini. Pastor tondu riri. Sitaki nichezwe na mwanaume mwingine. Ama kukuwe kuna mwanaume mwingine anamcheza. Egwatagie ni kirima. Na thiko ici guthukite ni kuri amwe ti othe. Ni kuri atumiega. Ni kuri angi nao maugaga ati thire kirima-ini. Kirima-ini Jehova kundu kungi agicokeria ngatho. Tunajua wanawake wanajua kupretend sana. Ujire mapasta. Riu ri. Kaundu gaka ni kanini muno. Ona gatire ni uguthinia. Tondu inde ndiramuhunjiria kuria ri. Ndimuhunjagiria uhoro wa mpango wa kando. Ndimuhunjagiria uhoro wa gwataniro yaku. Na mutumia waku. Na gwataniro ya Ngai. Tondu Ngai ucio niwe wekire atia? Wa munyitithaniria. Riu guthie kirima ti mahitia. Ate? Guthie kirima ri ti mahitia. No kiwe we tondu reke ngurie pastor. Kirima-ini. Weri utakire kirima kiu na niwe pastor. Riu kirima giki ri. We no wataranyita kirima ni kuga atia? Ti guthi marathi kwa ica kirima. Ti giki kia ngongu na ha tikiria kia ngongu. Na giki ana ha mrogo no ti. Kirima ni guthie kugia na ihinda riaku riega. Ria kuhoya. Ihinda ria kuhoya. Nigetha wihingite kuria. Ukeima ikeno. Na wakiria. No keima maundu. Ona we uratuthongoria ri. Ni muratuhingica. Uratutikare na tukare na waria. Riu nie ri. Nie ndiehingite. Tondu turehingana matina. Ndungihinga ni ngui. Turehingana matina. Riu wa Njoki ri. Ni kugana turaganire group. Marathie mari atumia. Na athuri a kanitha. Na mapasta. Nigetha mathie meke atia? Mahoe. Metirie kigongona ki? Inya. Riu na ithuĩ gũkũ ri tutingĩthie ithuothe. Tondu ria turathie ri gũkũ kuri ona mareka atia? Maratubatara. Tondu mundu ũgwĩtwo mũhunjia ri ahana mũborithi. Ndari hindi ahuragirwo thimu akerwo ni ndakugeithia. Pastor. Nduraririkana uria mwikaga. Gũkũ ni guthukire. Ngoma ni acerire. Ekire. Hutu na tusi. Riu twarora maundu macio ri tukona tutiethie ki? Ithuothe. No pastor reke ngwire. Riria ngaigua wa Njoki piu he handu athi. Kwanja angikorwo uga marathie kirima mahoya atumia na arume. Kwina arume. Ni na pastor na mapasta. Kiuria kinene mararaga ku. Mesie ne merito, ne merito, ne merito mesie. Mesie ne merito, ne merito, ne merito mesie. No no naga, ne merito, ne merito mesie. No no naga, ne merito mesie. Menye thimu ciao ci muteja. Na nginya ona mutumia wakwa ndingimuhurira thaa ici. Uguo ni kuga nginya ona kazini yake oka guku augite muteja. Uraiga marathi kirima-ini mikomere. Riu ri kaundu kau ni kanini muno. No ne wega kuria tondu ri umenye Njoki ri riha. Niguo ndirauga atiri. Wikaranga ri naona sana mimi nakuona sana. Ni kuria tumiega magithia mahoya ndireiga ni yothe o. No riu ri wakwa nake wa Njoki ri nake oke ha. Nyone kirima kingi ha. Riu gitire. Nione mlima ingine hapa mukiuga ni githomo. Riu githikiriria wa Njoki. Nie ri. Ndiri uria ndimubundithagia ri na uria ndimutongoragia ri he maundu matangioneka thiini wa nyumba ya Ngai tondu ndingitikira gutwara ng'ondu na njira iria tagiriire. Ici ni ng'ondu netwo ni Mwathani nigetha ndicieke atia ndicireithie na haki. Uguo ri kuria ri kuria ni twikaga atiriri riria guikarirwo thi ri andu ni moi wega ati shaitani ni aceraga niguo tondu ndari thoni. Ndari thoni acerete aingira nginya kanitha. Riu ni twathire kuria ni tuko kugayanitio gwi gwatumia na gwi kwa arume. Ona hindi ria andu marahoya
he to nyumba tukoragwo tugaitwo mundu ingira akanyumba gake wika akaria na ki na ngai wake riu ni mugicoka no mukiume rira mwi bureki muke muikare hamwe nigetha mukidiscuss munyitanira mahoya no gwakinya ni mikomereri atumia me mwena uriku me mwena wao o tore wonaga cukuru kuhana gutire kundu maronana na warume me kundu kuraihu muno matirona na ugo hatire handu mangionana monanagira haha moka ringi kwaraniria ndungata cia ngai cikenda kumariria nigetha mamahe direction yake ya mahoya ndacokwo ni thambi ya mugate no wanyita riu ri ukiuritwo ni hinya umenye saitani okite agacera guku nginya gaka kioro guku kia bombo arafuraci enda tondu riu njoki rithe ndari nanda riu haha ri ni hega muno hakagira ku ha njoki he gukinya hau ri hakagira ha ni hega muno tondu riri we no mwitikiritie saitani ni mundu muheaga kamweke nigetha eke atia aingire athamake riu we no wamunirie guku ri kwina weikaro rini tondu ni ukuona mutumia ni arerutaniria no weri watuikire mundu wa gwika atia kumagara riu mwari guo ri ona ndumenyaga ndugaikara thi mwina nyina mumenye uhoro wake tondu nginya watiganirie nyina mawira make maguku mwari guo ri niguo mwamugithia ukaga kanitha twetana counseling cia youth ndokaga mugigicoka mukibure mu haya kiuria kiria ngwenda gukuria ni atiriri kirima giki marathie thiku cigana tondu riri nie ndingitikira gutuika ati ni nie ndiraruga guku ta riu gukire mugeni ri ni nyambie guthinika no uriruga guku uri urakiruga ni njoki na wakiona uria hana aikaranga haha aikarite haha anjika njono akaiga ati angarenda gutahika aikaranga kwanja mitugo ndiramura ndikwenda wingire riko tondu mahota kuingira ku cai-ini no ni unjire toni tuikaranga ndiramurora uguo ngona agika ati aikaranga ndamwira ni ndukaingire riko ririku mimi usinipe chai iko na matapiko oguo wire ona riu na ndirakwirwo makinyire na matire na thigu maraigire maracoka thutha wa thiku cigana riu ri uikara ni megwikaranga ni nguthi kirima-ini kabathiite kirima-ini ona ni megwikara ta thiku mugwanja mundu wina muthuri mwitikagiria mutumia wina muthuri thiku mugwanja muthuri eika gwitagwo kwinyerekia tondu wiima maundu mothe ukeima kuria ukeima muthuri ukeima nginya ikeno ciaku ciothe nginya TV na nikio makinya kuria taru no kogeretie kuhura thimu ndiramunyita ndiramunyiti thimu ni ihoragio tondu riu maundu ta mayo roka kunjira haha manjokire riu ngiratinda ugikata ukimuhurira thimu koguo kuria ona ndangiragia na breakthrough ya kuhoya riu mundu akinya kuria atigagira ngai maundu ma mucii wake we abeke atia arikie kuhoya riu thiku mugwanja ri ni ndrona ni ugikaranga guku ira njoki mugwanja ndorone tondu mwimba wa kujidunga hauna ate mwimbo wa kujidunga hauna pole hauna pole yejuga mwimbo wa kujidunga ni wewe umefanya ukudunge sasa ni sawa hiyo yote umeongea uyu niwe withecete we niwe withecete ukiuga atia who am I aeroplane ndekire ndege tondu watwikire riri kairetu ri ni kamamu niguo ndukende ukaria wakinya guku mamu ukwenda atia mamu ukwenda atia tukarie ringi you are hurting my heart riu ona gikeno giakwa ni ati riari nyua riri tamboria mugata yugo ni hinya ona kaingiria ringi njiguite thiku mugwanja riu undu uria ukungenia ni ati onawe thie kirima-ini ni ukuigua ni tugubanga muthenya wa na ni muriaga kindu aria moka ri ni shift yanyu irathi ni mariaga kindu ku gutire kindu kiriagwo kuma Nemerito monsieur nemerito monsieur no no naga nemerito monsieur